ona ngĩhoka nawe wĩna thayũ na nĩwarahũkire na nĩũtindĩtie wega na wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ngacokeria Ngai ngatho mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gĩtũmi nĩatwarahũrire na acoka gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũigue kiugo gĩake kuma ibuku itheru, maandĩko-inĩ make matheru, ibuku rĩa Thimo 18 kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 50. Nyambe ngũnyite ũgeni we wĩtĩkĩrĩte kwĩnyitithania na bamĩrĩ ĩno ya Mũnjirũ wa Mwangi, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ subscribe-ĩte. Nawe ũkũigua ithomo rĩrĩ ihinda rĩa mbere kana ũranjigua ihinda rĩa mbere na ndũ subscribe-ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe nĩguo wĩnyitithanie na bamĩrĩ ĩno na tũthiĩ na mbere tũnyitanĩrĩire na tũkũranĩtie na bamĩrĩ ya Mũnjirũ wa Mwangi ĩkorwo o ĩgũkũra, na nĩguo rĩrĩa ndarekereria kiugo gĩkĩ gĩkahota gũgũkinyĩra na ihenya ta ũrĩa ũngĩenda na gĩkahota kũrathima ngoro yaku na gũkũhe hinya ona gũkũmĩrĩria. Nĩ ngũthoma kiugo gĩkĩ kuma Thimo 18 na namba cia magũrũ-inĩ nĩ namba 656 o nginya namba 658. Mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ maandĩko-inĩ marĩa makũrũ, na nĩ ngũthoma. Nĩ ngwendete mũno we Jehova, o we hinya wakwa. Jehova rĩ, nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri. Nĩwe Mũrungu wakwa, nĩ ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra. Ningĩ ngo yakwa, ona ruo rũhĩa rũrĩa rũhonokagia, ona nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraya na igũrũ. Ngayagĩra Jehova, o ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo, ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Nderigicĩirio nĩ mĩgeto ya gĩkuũ, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkandua nda. Mĩgeto yakwa ngoma nĩyo yeithiorereire, ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo, ngĩitĩka gũkaĩra Jehova, o we Ngai wakwa rĩ, ngamũrĩrĩra. Mũgambo wakwa we nĩakĩũiguire thĩinĩ wa hekarũ yake, kũrĩra gwakwa kũu ndarĩrire mbere yake gũgĩgĩkinya matũ-inĩ make. Hĩndĩ ĩyo thĩ ĩgĩkĩrĩka kwerera o ĩgĩtetemaga, gwata itina cia irĩma ikĩenyenya, o ikĩereraga nĩ tondũ we nĩakanirwo nĩ marakara. Hagĩkĩambata ndogo yumĩte maniũrũ make, mwaki naguo ũgĩkĩninana o ũkiumaga kanua gake, o nginya guo ũkarĩrĩmbũkia makara. Agĩcuhĩrĩria matũ, agĩikũrũka thĩ, na thĩ ya makinya make no nduma ndumanu harĩ. Agĩgĩthiĩ akuĩtwo nĩ kerubi, agakĩrera, ĩĩni. Agĩgĩcuhũka na mathagu ma rũhuho. Nduma ĩyo nayo atuĩte wĩhitho wake, hema ya kũmũthiũrũrũkĩria. Nduma ya mbura nene, omo matu marĩa mathimbu ma igũrũ, kuma ũkengi-inĩ ũrĩa warĩ harĩ we. Matu-inĩ macio make mathimbu kwahunguraga mbura ya mbembe ona makara ma mwaki. Ningĩ we Jehova akĩrurumia marurumĩ kũu matu-inĩ, ũcio wĩ igũrũ mũno agĩgĩtumũra mũgambo wake. Gũkĩgĩa mbura ya mbembe ona makara me mwaki. Agĩikia mĩguĩ yake, akĩhurunja thũ. Nĩ heni nyingĩ acikĩirie agĩciomora. Hĩndĩ ĩyo ndiira cia maria ikĩonekaga. Gĩtina-inĩ gĩa thĩ gũgĩkĩhumbũrio nĩ ũndũ wa kũruithania kũu gwaku we Jehova, o ũndũ wa itiha rĩa mũrukĩ ya maniũrũ maku. Agĩtambũrũkia guoko arĩ igũrũ, akĩnyita, akĩngucia akĩnduta thĩinĩ wa maĩ macio mang'etu. Kũndeithũra nĩandeithũrire kũrĩ thũ yakwa ĩyo ya hinya, akĩnduta kũrĩ acio athũũri, nĩ gũkorwo marĩ nding'ũri kũngĩra.
maharũkĩire mũthenya ũrĩa ndonete mũtino, no nĩ Jehova watuĩkire mũndirĩrĩri, ona nĩanyumĩrĩire kũndũ kwariĩ, nĩagĩtharire akĩnduta ũgwati-inĩ, nĩgũtuĩka nĩekenagĩra nĩ niĩ. Jehova-rĩ, athukĩire kũringana na ũthingu wakwa, ta ũguo moko makwa matũire matherete, noguo akĩnjokeirie, nĩamu ndũire nũmĩrĩire o njĩra cia Jehova, ndirĩ ndaganĩrĩra Ngai wakwa, ngĩnyegenyũra harĩ we, nĩgũkorwo matuĩro make mothe maikaraga o mbere yakwa, na ndirĩ hingo ndethengeirie mĩtugo ĩrĩa athanire, ona harĩ we ndiarĩ ũcuuke. Ngerĩithagia ngakĩeherera waganu wakwa, tondũ ũcio Jehova nĩathũkĩirie kũringana na ũthingu wakwa, tondũ wa ũguo moko makwa matherete maitho-inĩ make. We-rĩ, kũrĩ ũrĩa mũigua tha, ũrĩonanagia wĩ mũigua tha, kũrĩ mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru, ũrĩonanagia wĩ mũkinyanĩru, kũrĩ ũrĩa mwĩtheria, ũrĩonanagia wĩ mũtheru, na kũrĩ ũrĩa mbũramatũ, ũrĩonanagia nawe wĩ mũhũtatĩri. Amu andũ arĩa athĩnie, we nĩwe ũmahonokagia, no-rĩ, maitho marĩ rũng'athio nĩ kwagia ũmagithagia bata, amu tawa wakwa we nĩwe mũnjakĩria. Jehova Ngai wakwa atũmaga nduma yakwa ĩtuĩke ũtheri, amu tondũ waku ndahota gũtharĩkĩra mbũtũ ng'ima. Tondũ wa Ngai wakwa ndahota kũrũga rũirigo, Mũrungu-rĩ, njĩra yake nĩ nginyanĩru. Uge wa Jehova nĩ ũrĩa mũthuranĩre, nĩwe ngo ya arĩa othe megiritanagia nake. Thima-rĩ, nũũ ũngĩ? Mũrungu thengia Jehova. Ningĩ nũũ ũngĩ ndũmba ya ihiga thengia o Ngai witũ? Nowe Mũrungu ũrĩa ũhotoraga ũhoti, nayo njĩra yakwa agatũma ĩtuĩke nginyanĩru. Magũrũ makwa amekagĩra ihenya ta ma thwariga ya mũgoma, agakĩnginyia kũndũ gwakwa gũtũũgĩru. Amenyithagia moko makwa mũrũĩre wa mbara, icoka ciakwa agakĩhaca ũta wa gĩcango. Ona ningĩ-rĩ, we nĩũhete ngo ĩrĩa ya ũhonokia waku, guoko gwaku kwa ũrĩo nĩkuo kũndiragĩrĩra, kwĩnyihia kũu gwaku nĩkuo kũnenehetie. Nĩ kwaramia ũnjaramĩirie ũthiro wa makinya makwa, magũrũ makwa magakĩgĩa gũtirũka. Thũ ciakwa ndeithingatanaga nacio na ngacikinyĩrĩra, ona ndingĩhũndũka itarĩkĩtie kũninwo biũ. Ndĩrĩcihehenjaga ikaremwo nĩ gũũkĩra, nĩ kũgũa irĩkĩgũaga thĩ makinya-inĩ makwa. Nĩgũkorwo we nĩũhotorete ũhoti, hotage kũrũa, ũgagĩtũma arĩa manjũkĩrĩire makurumane harĩ niĩ. Watũmire thũ ciakwa inyonie ciande, nĩgetha acio athũũri ndĩmang'ũrie biũ. Moigire mbu, makĩaga wa kũmahonokia, nginya o magĩkaĩra Jehova, na ndametĩkire. Hĩndĩ ĩyo ngĩmathuthũra o kũmathuthũra, makĩhana ta rũkũngũ rũkĩũmbũrwo nĩ rũhuho, ngĩmahakũra ta ndaka ya njĩra-inĩ. We-rĩ, nĩũhonoketie harĩ mahiũrania ma kĩrĩndĩ, ũnduĩte mũtongoria wa ndũrĩrĩ. Rurũka itatuĩre ndĩrũĩ nĩrũkandungatagĩra, o rĩrĩa maigua ngumo yakwa, makagwata o kũnjathĩkĩra. Andũ acio a kũngĩ nĩ kwĩnyihĩria marĩnyihagĩria harĩ niĩ, ageni acio no kũhinyara makahinyara, na moke makĩinainaga moimĩte na kũrĩa mehingĩire. Jehova e muoyo, we ndũmba yakwa ya ihiga arogathwo, we Ngai mwene ũhonokio wakwa,
arotũra atũgĩrĩte, nowe Mũrungu ũrĩa ũndĩhagĩria agatoria irĩndĩ ciĩkare rungu rwakwa. Thũ ciakwa nowe ũhatũraga harĩcio, ĩni. We nĩ ũhaicagia na igũrũ rĩa arĩa manjũkagĩrĩra. Mũndũ ũrĩa mũtoĩ-rĩ, ũgakĩndeithũraga kũrĩ we. Tondũ wa ũguo, we Jehova, no ngũcokagĩrie ngatho o nginya ndũrĩrĩ-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku ndĩrĩinagĩre nyĩmbo ngĩrĩkumagia. Ũhonokio nĩ mũnene, ũcio aheaga mũthamaki wake. Ũcio wake mũitĩrĩrie maguta-rĩ, nĩ gũtuga amatugaga, o we Daudi, gwata mbeũ yake tene na tene. Hau nĩho tũgũkinya ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. Rathimwo mũno na ũtindie thayũ, na no tũkuonana ithoma rĩu rĩngĩ. Thengiũ.